Thutha wa Kameme TV kumemerekia uria ciana cia thukuru wa muthingi wa Wangui na ikaria matura mangeni na kahutha makoretwo magitangika nundu wa ndaraca iria nyitithanitie matura maya meri, kihonia ni kirutirwo ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Ũũ nĩ thutha wa arũgamĩrĩri anene a thirikari ya Nyandarua matongoretio ni Ministry wa barabara Ndung'u wa Ngenya gucera itũra-inĩ rĩrĩ. Ũguo twana department na ithuĩ tũgũthi tuikare thĩ tuone nĩ atĩa tũngĩka kaũndũ ga kũnyitirĩra tondu kwiragwo rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa. Kaũndũ tũngĩnyitirĩra nĩgetha ciana cigĩthiĩ na mbere na gũthiĩ na cukuru kaire na ithuĩ twĩbangĩte to milioni 8 nĩ matiha handũ tũngĩgĩthiĩ tucione ndagĩka ĩno. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Njoroge Mũngai nake augĩte thirikari ya Nyandarua ina mĩtaratara mĩandandũku ya kwarahũra matura maya merĩ marĩa thahabu yamo nĩ ũrĩmi. Itura rĩa Rwandaragwa nĩ hingũre rĩhingũke rĩothe tondũ nĩ njũĩ atĩ gũkũ mũndũ wĩ mũrĩmo ũrĩa wĩna ngari no athirũkire Uruko nigetha akenda gũthiĩ mũrĩmo ũrĩa akenda gũtwara indo. Anyiti itemi matura maya merĩ nĩ maugĩte nĩ mekugunĩka hanene kuona nĩ mekũhũthĩrwo kũruta irio ciao mĩgũnda-inĩ. Turahoya na nĩ ikari itũ ta ikaria itũra rĩrĩ rĩa Wangui tũngĩakĩrwo ndaraca nĩkĩo ikeno gitu nigetha at least mũtũrĩre witũ wagĩrĩre. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ aikari nĩ marakaire thirikari na andũ a wendi mwega kũmathondekera ndaraca ĩno kuona nĩ ũgwati kũrĩ ciana ciao rĩrĩa kwaura. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmũthũ.